Nĩ igongona rĩa ngwatanĩro ya arutani atumia ĩrĩa yombirwo mwaka-inĩ wa 2017 na gũkinyiria rĩu ĩrĩ na amemba 85. Ngwatanĩro ĩno rĩu nĩ hotete kwambĩrĩria mũbango wa gũkombithania mbeca ũrĩa marugũrĩtie ũmũthĩ cukuru-inĩ wa mathomo ma insurance gũkũ Nairobi. We have been thinking about how to raise the standards of women, teachers and of course KEWOTA members who are men. It has been a journey of 17 years. The services that we are launching today are actually touching on our members. Picture this. Our members can take a loan from KEWOTA, the microfinance. Kana agathie agakomba loan angikorwo ni akuhota haiko payslip yake ni kumwitikiria agathie agakomba loan na ithuĩ loan rwitũ tũraheana na 2% from 1.5 to 2%. Riu mwarimu ni akuriha comfortably. Oho ni rugũrĩtie mũbango wa kũheaga arutani macini cia laptop iria igũteithĩrĩria kũnyihia ũhũthĩri wa maratathi, makinyitanĩra na rũhonge rwa mũtaratara wa gĩthomo gwĩkĩra mabuku mamwe mũtambo-inĩ nĩguo arutani magathomithagia kuma mũtambo-inĩ ũcio. College book nĩyo ĩtĩkĩrĩtio ni KICD, so mabuku mau nĩ 104 books already digitalized marĩ thĩinĩ wa computer. Wa laptop ĩyo. Ningĩ laptop ĩyo ĩrĩ na maũndũ ma TSC ũrĩa arimũ mathiaga cyber gũthiĩ kũihũria maũndũ marĩa marendwo nĩ TSC. Ĩno laptop already ĩna online services cia TSC akorwo nĩ transfer renda. Amemba arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩ matarĩirio bata wa kũingĩra mũbango-inĩ wa kũmarũgamĩrĩra rĩrĩa magĩa na mĩtino nĩgetha tũmanyitĩrĩre ũhoro wĩgiĩ insurance kana ũhoro wa mĩtino ya barabara kana hĩndĩ ĩrĩa mangĩkorwo na mũtino makĩruta wĩra ũrĩa marutaga. Nĩ tũĩ arimũ aingĩ na kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ mathiaga thukuru rĩngĩ na bodaboda kana rĩngĩ magũrũ. Insurance ĩno mũthenya wa ũmũthĩ ona ũgĩe na mũtino thaa 8 rĩu nĩ thaa cigana, nĩ thaa 7 ũgĩe na mũtino hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgũkabĩte tondũ warĩha immediately nĩguo kũheo cover. Gĩkorwo no aringwo agĩa na mũtino aringwo na akue, family nĩ kũheo 150. Harĩ option ithano kũrĩa ĩyo ya 1000 kũrĩa 2,305 ũgathiĩ gũkinya 7,000. KEWOTA ĩnyitanĩire na kambũni ya kũheana motungata ma insurance ya Direct Line harĩ kũrehe mũbango wa kũrũgamĩrĩra motungata maya. Ramahũra njeki ũndũ wĩgiĩ atĩ mangĩrĩha 1,000 thĩinĩ wa mwaka mũgima mũndũ akorwo na mũtino wa barabara kana akorwo nĩ agũthwo nĩ bodaboda kana akorwo nĩ atihio agĩthiĩ thukuru kana ona akĩruta wĩra gwake mũciĩ agĩe na mũtino o wothe, ithuĩ nĩ tũgũka na tũhote kũmũhe nginya 1,000,000 kũringana na insurance ĩrĩa agũrĩte. Na ndũkũbatara gũthiĩ handũ, ũrabatara ũkorwo wĩna thimũ na thimũ yaku ona okorwo nĩ mlika mwizi nĩ ũkũhihinya *487# na uthie ucagure insurance option number 4 na wacagura insurance ni uthie step ciothe ci hau thĩinĩ wa thimũ o rĩo thiaga na ũtũmagĩra mũndũ mbeca noguo gũthie ũrĩa thimũ ĩgũkũ guide ũrĩhe ciringi 1,000 na warĩha ciringi 1,000 nĩ gũkorwo kavĩtwo up to 1,000,000. Kambũni ya Direct Line ĩheanĩte motungata mayo kwa ihinda rĩa mĩaka 18. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.